Ĩrauga atĩrĩrĩ, Ukatili wa Sabasaba, Maabithaa a borithi nĩ makoretwo mokĩrĩrwo na njĩra nene mũno nĩ tondũ wa kũhũthĩra hinya mũkĩrũku. Famĩlĩ ĩmwe ĩraikarire na mwendwa wao na maiti ya mwendwa wao gwa kahinda ka mathaa 14. Kũrerĩkana maabithaa a borithi nĩ makĩrũkire mĩhaka mũthenya wa Jumatatũ makĩng'ethanĩra na arũrũngani na kũrerĩkana andũ arĩa makuĩte nĩ andũ ikũmi no ndũmĩrĩri ya kuma kũrĩa gwa Kenya Human Rights Commission ĩrauga nĩ andũ 31. Guothe bũrũri-inĩ nyũmba nyingĩ rĩu kũrerĩkana cihũrĩtwo nĩ kĩeha na maithori na itu rĩa kĩeha ciana, atumia na athuri, atumia, atumia a ndigwa na aciari arĩa maratigirwo na marũrũ maingĩ mũno ma kũragwo gwa ciana ciao. Harĩ mbica ĩ haha ya mwanake akĩũra ateng'eretio nĩ maabitha a borithi marĩ na mĩũthĩ haha karatathi-inĩ ka mbere na ũngĩthiĩ karatathi-inĩ ga kerĩ icio nĩ ciatambũrũkio wega nĩ ngathĩti ĩno. Business Daily ĩrauga atĩa? Ngathĩti ya Business Daily karatathi ka mbere ũhoro ũrĩa ũhetwo ũritũ nĩ ũrĩa ũici wa mbeca ũkoretwo ũkĩhanĩka kũrĩa thirikari-inĩ cia matũra. Kũrĩ na rũhonge rwĩtagwo Financial Reporting Center rũkoragwo rũkĩmũrĩka ũrĩa mbeca cia mũingĩ ikoragwo ikĩhũthĩka na kũrerĩkana kũrĩa thirikari-inĩ cia matũra nĩ kũhithũrĩtio ũrĩa mabirioni ma mbeca ikoretwo ikĩiywo. Aici a mbeca ici ti andũ angĩ, nĩ andũ arĩa makorirwo makĩheo wĩra thirikari-inĩ cia matũra ma arĩa makoragwo wabici-inĩ cia igũrũ, makoragwo makĩheana tenda kana kandarathi kũrĩ andũ arĩa mamakoniĩ arata magacoka makahũrwo ngundi ya nda. Ona andũ arĩa makoragwo makuolifaĩte kana makinyanĩirie ikĩro cia kũheo kandarathi makeherio na igakorwo ikĩguna o arĩa tu makoretwo makuruhanĩte na anene a thirikari cia matũra. Ta rĩu ndakora kũrĩ kaunti ĩmwe ĩtahithũrĩtio rĩtwa, eh, kũrerĩkana kũrĩ kambuni 15 ciandĩkithirio mũthenya ũmwe na kambuni icio o thĩinĩ wa kaunti ĩyo igĩcoka ikĩheo tenda ya ciringi mirioni 361,800. Rĩu rũhonge rũrũ rwa RFC nĩ rũrenda mũthũrimi wa mathabu oro hamwe na rũhonge rwa kũhũrana na ungumania magaikia kabirũ na kũmenya ũrĩa ũheani wa kandarathi ũrekwo. Nĩ njĩrĩga kũigua thirikari ya bũrũri yauga atĩ kwambĩrĩria mweri ũyũ wa mũgwanja kandarathi ciothe irĩheanagwo na kũhetũkĩra nenda cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu nĩguo kũrehe waragania na gwĩthema na ũici wa mbeca. Karatathi ka mbere na karatathi ga kerĩ ka ngathĩti ĩno ya Business Daily nĩho ũhoro ũyũ wĩkĩrĩirwo na ndona mbica ĩ haha ya kĩeha mũno ya mũhũri biacara ũretwo Viral Shah. Akoragwo arĩ mwene nduka ĩtagwo Stage Mart ĩrĩ kũrĩa mwena wa Barnabas mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Nĩndaiguire rũgano rũrũ na Robert wa Maina arorete kũrĩa biacara yake ĩrakorirwo ĩgĩborwo indo ciothe nĩ ekinaĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Sabasaba. Marehananagia na arũrũngani na mũhũri biacara ũyũ aroiga indo ciake iria iraborirwo nĩ cia makĩria ma ciringi mirioni 70. Ta wĩcirie mũndũ angĩthũkũma ciringi mirioni 70 rĩ, aya marathũkagia rĩ, maikaire ha? Na tondũ nĩ marathũkirie, ta rĩu he angĩ ndonire makĩiya bakery harĩa mwena wa Naivasha, makoya mĩgate magathiĩ makĩhũraga tarĩ mũbira. Mekũrĩa mĩgate thikũ cigana? No thikũ nini mũndũ angĩrĩa mĩgate ũhoro ũcio ũkorwo ũgĩthira na tũthiĩ ngathĩti-inĩ kana tũthiĩ thĩinĩ wa rũrenda rwa CBK na kũrĩa gwa CBK ndora ĩrĩ ciringi 129 na thendi oro igĩrĩ pound nĩ yambatĩrĩte mũno ĩrĩ ciringi 175 nayo euro ĩrũgamĩire ciringi 152. Ũguo nĩguo gũikaire mũthikĩrĩria, icio nĩcio mbeca iria tugaga mbeca cia kĩmabũrũri. Reke tũthiĩ Ceceni hakuhĩ nawe.